Rĩrĩa andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa COVID-19 marongerereka o mũthenya bũrũri-inĩ, amwe a andũ arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ COVID-19 nĩ atumia aritũ, nĩ gũkorwo kũringana na arigitani, ũhoti wa mĩĩrĩ yao wa kũhũrana na mĩrimũ nĩ ũikũrũkaga hanini. Ona kũhana oro ũguo, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩmoria matigatĩrĩrie kiriniki ciao, na ihinda rĩakinya magathiĩ kũherwo twana thibitarĩ. Na tondũ wa maitho ti wa rũthiomi, mutumia ũmwe nĩ ahetwo kana ona arĩ na mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ ya Kisii, na kana gake ti karwaru mũrimũ ũyũ. Actually, she was pregnant at the time of admission, but during the process of treatment here, she went into labor and delivered normally to a bouncing male infant who weighed about 1.7 kilograms. Atungati a arwaru arĩa maramũtangĩkĩire nĩ matigĩte gũthiĩ wĩra nĩguo mambe mathimwo, ona gũtuĩka ona gakenge karĩa gaciarĩtwo nĩ gegũthiĩ na mbere na gũthimwo rĩngĩ nĩguo mandagĩtarĩ makorwo na ma gatikũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. So the others do not require oxygen support, but as the protocols demand, they have to be kept in isolation until they turn negative. Nyina wa gakenge gaka nĩ ũmwe wa andũ 12 arĩa matwarĩtwo thibitarĩ-inĩ ĩno marĩ na ndariri cia COVID-19. Ndagĩtarĩ mũnene wa thibitarĩ ĩno ya Kisii athiĩte na mbere na kuga thibitarĩ ĩno nĩ ĩharĩirie kũhũrana na mũrimũ ũyũ, kũrĩa ĩrĩ na itanda 310 cia gũtungatĩra arĩa mangĩkorwo na COVID-19. Other services that we offer in this facility include general clinical services, so which means that our normal ICU is still there for other patients who may require ICU facilities. Makĩria ya ũguo, harĩ mwaka ũngĩ ũrakwo ũrĩ kũhũra njeki motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ ĩno.